Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ Gĩtũmũrũ wa Kĩmani Martha Hen kana Mũthoni wa Kĩrumba. Hagũgĩkena nĩ mũgĩkeneri mũno nĩ rĩrĩ marakĩrĩ mwena ũrĩa wa Naivasha road show hamwe na Jose Gatutura na aini aingĩ na Kameme Crew, kũrĩa maragĩkenire mũno, o harĩa wa Kĩrumba arakĩonire partner wake wa kũndanci. Tondũ maya wa Kĩrumba nĩ akĩendete gwĩkenera makĩria, ona gũkĩhiũria nĩ akĩendete. Rĩu andũ marakĩrekereria mawoni mao kũringana na ũrĩa marakĩona harĩa. Gũthomera wa mbere arauga atĩrĩrĩ, kesho twakungojea kwa chai. Huyu ni shabiki wa chai. Alexander akauga atĩrĩrĩ, Martha Hen kiuno ni ngumu kama miwa, thiĩ jimu kiatea hingũke. Precious akamwĩra atĩrĩrĩ, Martha Hen for president. Ũngĩ akamwĩra haha, love you baby topper. Queen akamwĩra wow, our Nyandarua queen hapo ni sawa. Lydia Ethan akamwĩra atĩrĩrĩ, hapo sawa baby topper, wĩhiũrie biũ maisha no maya. Ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, yerũ hihi ĩkĩmanicĩte atĩa, tondũ ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ tũkĩonete Martha Hen akĩendete kara yerũ mũno. Ningĩ makiugaga atĩ anga nĩ half-caste ya Mũikamba na Gĩkũyũ no hatikĩrĩ wĩira tondũ ndakĩrĩ agĩtwĩra. Ningĩ makiugaga ũguo kũringana na mawoni mao. Hena mawoni maingĩ angĩ makĩrekereirie makĩmwĩra maica no maya, angĩ makĩmwĩra wĩkenere. Hihi mawoni maku mareke kuma na video ĩno comment na tuĩke wa gũshare Mĩaki na Mĩmbi TV.